Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Ndũgateanĩrie mũtũrĩre waku nĩgetha ũkenie mũndũ ũtangĩtĩkĩra kũgĩa ndũgũ nawe angĩkorwo ndũkũrekia gũtongorio. Na nĩ ũĩ ithuothe twanahĩtĩrio, gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ wahĩtĩrio. Nĩ mũĩ rũgano rwakwa, ndanyaririrwo kĩmwĩrĩ nĩ baba. Ndĩrageragia gwĩciria mũthenya ũngĩ ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩririkana wa rĩrĩa ndarĩ mwana, na nginya niĩ mwene ndĩramaka. Ũndũ wa mbere biũ nĩ ndirikanaga nĩ ũrĩa ndetigĩrĩte baba. Arĩ mũndũ mũru, mũru biũ, na arĩ na roho wa thuti. Na to niĩ nyiki wahutirie, nĩ mũndũ wothe wamũkuhagĩrĩria. Na ndirĩ haha kũheana karũgano kau ũtukũ wa ũmũthĩ, no rĩrĩa arĩkanirie na niĩ ndarĩ mwanangĩku biũ. Na gũtirĩ ũndũ ekaga no kũnjoha na guoya, o guoya tu. Nĩ ndamwĩtigĩrĩte mũno. Na nĩ ndathire gũikara na andũ maigana ũna, tata na mama na mũndũ ũngĩ wa mũciĩ, na gũtirĩ mũndũ wendaga kũingĩrĩra. Na koguo nĩ ngũririkana ngiuga, nĩ ũguo rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia, no nĩ ngũtobora. Rĩu thikĩrĩria. Na ngiuga, ngĩĩra na ngoro, rĩrĩa ngakinyia mĩaka 18 na ndĩkie cukuru ya sekondarĩ, no kuma ngauma mũciĩ. Nyume gũkũ thiĩ ngethe wĩra na ndĩrũmbũiye, na ndikahoya mũndũ ũteithio rĩngĩ. Rĩu nĩ irĩko nyingĩ ndeigĩire iria hakinyire handũ ngĩbatara gũcieheria mũtũrĩre-inĩ wakwa. No ningĩ nĩ itua ndatuire rĩa kũhotana. Twĩ hamwe? Rĩu ndũngĩtobora ũndũ o wothe ũtatuĩte itua rĩa gũtobora. No mũhaka ũtue itua, ndũgetĩkĩre, tiga kugaga ndingĩhota kũmĩrĩria ũndũ ũyũ, ndingĩhota kũmĩrĩria ũndũ ũyũ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere, ndingĩhota gũthiĩ na mbere mũthenya ũngĩ. Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩtũhe mũrigo mũnene gũkĩra ũrĩa tũngĩhota gũkua, no magerio-inĩ mothe nĩ arĩtũheaga njĩra ya kumĩra, njĩra ĩtarĩ na ũgwati ya kumĩra na kũrũgama. Na ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ amwe anyu maragerera, no nĩ njũĩ maũndũ maingĩ megiĩ andũ, koguo nĩ njũĩ atĩ amwe haha thĩinĩ wa ũtukũ wa ũmũthĩ kwahoteka nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno makirĩte. Kwahota gũkorwo nĩ ciana ciaku irĩ na thĩna, kwahota gũkorwo nĩ kĩhiko, ihiko irĩ na thĩna, kwahota gũkorwo nĩ maũndũ mahĩtũku ũtarĩ warĩkania namo. Na nĩguo ũngĩciria ũhoro wa maũndũ mothe marĩa ũgũbatara kũgerera kũng'ethanĩra mathĩna macio mothe na kũmatoria rĩ, nĩ ũndũ wa mĩnoga mũno nĩ ta aca. No ningĩ rĩ, ũrenda gũikara na ruo tene na tene kana nĩ ũrenda kwambĩrĩria kũhona? Koguo rĩu ndĩna maũndũ maigana ũna ma kuga na ngwĩciria nĩ ma bata mũno. Koguo rĩu thikĩrĩria, maya nĩ mamwe mamo. No mũhaka twambĩrĩrie gũtua matua marĩa magĩrĩire ona tũgĩturagwo. Reke ndeke mwambe mwĩcirie ũhoro ũcio ndagĩka ĩmwe. To mũhaka ũigue gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ũwĩke. Ũreciria nĩ andũ aigana marĩ haha kana marerorera TV-inĩ marakarĩte nĩ mũndũ na matingĩmuohera tondũ matiraigua gwĩka ũguo? Atĩ no Joyce we ndũĩ nĩ atĩa njĩkire, gũtiramakania, na ndĩrauga gũtiramakania tondũ ndirenda kũmenya. Ngai augĩte tũrekanagĩre. Na shaitani akaga mũthingi mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie kũhĩtũkĩra roho wa kwaga kũrekanĩra gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa endete gwĩka, gũtũma ũrakare nĩ ũndũ wa mũndũ na kũrehe nyamũkano gatagatĩ gaitũ, nyamũkano gatagatĩ ka mabũrũri, nyamũkano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ, nyamũkano ihiko-inĩ, nyamũkano gatagatĩ ka andũ maciaranĩirwo. Endaga gũtwamũrania nĩgetha tũtigakorwo na hinya. Na ũmwe witũ no mũhaka atue itua atĩ ndagũikara arakarĩire mũndũ ũngĩ. Na kwahoteka njugaga ũũ ndũmĩrĩri-inĩ ciakwa ciothe iria hunjagia na ngũtũũra njĩkaga ũguo, tondũ ndirĩ na itherũ ngĩmwĩra ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo kanitha-inĩ. Andũ arakaru matarenda kũrekanĩra, na to nginya wũigue nĩ ũĩ wendo ti ũrĩa ũraigua, nĩ itua rĩrĩa ũtuaga rĩa ũrĩa ũgũikarania na andũ na wohanĩri rĩ, nĩ ũĩ no ũhoe ũhote kũrekera mũndũ, ĩndĩ nĩ ũĩ kwahoteka ndũgũtiga kũigua ũrĩa ũraigua nĩ mũndũ ũcio, na koguo ũgeciria atĩ ndũrĩ ũrarekera mũndũ ũcio. No ningĩ Ngai arenda ũrute wĩra waku, uge Ngai ndĩrenda kũmũrekera, nĩngwenda gũgwathĩkĩra na nĩ ndamũrekera, na ũcoke wambĩrĩrie kũhoera mũndũ ũcio, tondũ ũguo nĩguo Bibilia ĩrauga. Ngai arauga marathimagei na mũtikamarume. Na kũrathima nĩ kuga kwarĩrĩria maũndũ mega, na kũruma nĩ kuga kwarĩrĩria maũndũ moru. Koguo no mũhaka ũtige kwĩra andũ othe maũndũ marĩa mũndũ ũcio agwĩkire, kana atĩa. Gaka no gathomo kanini gakuhĩ, na angĩkorwo nĩ arabatara ũteithio rĩ, ũmũteithie. Na ũndũ ũyũ ndĩramenyire ciumia igĩrĩ hĩtũku, na ndĩreciria Mwathani ũrenda gũtũtindĩka nginya ha, atĩ ũndũ mũũru ũngĩkora mũndũ ũcio na ũigue ta ũrakenera ũndũ ũcio rĩ, thikĩrĩria haha. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ ũgũkorwo wĩkĩte mehia manene gũkĩra marĩa mũndũ ũcio agwĩkire. Nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe haha ũhũraga rũhĩ ndauga maũndũ mega, no nĩ ũĩ, na nĩ ũĩ niĩ ndaneka ũguo ngauga ĩni akwenda ũguo. Nĩ ndĩramenya nĩ ũkũheo ndawa yaku ihinda rĩtarĩ kũraya. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ mehia makwa nĩ manene gũkĩra ũrĩa mũndũ ũcio anjĩkire. Na ngeciria Ngai ndũkũreke twĩgarũre ona hanini ũhoro-inĩ ũyũ, githĩ tiguo? Tũmahoere, tũmende, twage kwaria ũru wao, tũmateithie mage na thĩna, na nginya tũtigakene. Nĩ ũĩ Daudi arĩ na mũnyaka gũtũkĩra, augire we Ngai unanga magego marĩa marĩ tũnua twao. No nyende ũthiĩ wone mamwe ma maũndũ marĩa Daudi augaga igũrũ rĩa thũ ciake. Ndiũĩ nĩ atĩa gwathire gatagatĩ ga Thaburi na Mathayo, no ningĩ nĩ ndamenya ũrĩa gwathire. Jesu nĩwe wokire. Amen. Na nĩ ũĩ okire na ndũmĩrĩri ngũrani biũ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe. Endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Ngai arenda tũgĩe na maũndũ merĩ, wĩtĩkio na wendani. Ũmwĩhoke na wendage andũ arĩa angĩ. Na tũngĩka ũguo rĩ, tũtibataire kũmakio nĩ maũndũ mangĩ. Koguo rĩ, maũndũ nĩ matatũ, na no ũthure ũrĩa ũkwenda ũtukũ wa ũmũthĩ. No wĩrutanĩrie ũtorie ruo rwaku o rĩu, na wambĩrĩrie gwĩka ũrĩa ũramenya nĩ wagĩrĩirwo gwĩka, gũtakũmakania ũrĩa ũraigua. Na no weterere ũgatoria ruo rũu thutha-inĩ, nawe ũnyamarĩke nginya hĩndĩ ĩyo. Kana no wĩikare na ruo rũu tene na tene. Rĩu nĩ ũĩ ĩno nĩ ĩmwe ya ndũmĩrĩri ĩrĩa andũ maugaga haleluya cia ruo. Nĩ mũĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Mũtumia ũmwe anjĩrire hĩndĩ ĩmwe ndarĩkia kũhunjia ndũmĩrĩri yathiĩte kũhana ĩno, akĩnjĩra hĩ, ndũmĩrĩri ya ũtukũ wa ũmũthĩ ndakwĩra ciugo iria ciothe ũkwaragia ngugaga hĩ hĩ we we. No ningĩ akĩnjĩra no nĩ njũĩ mwaka ũmwe kuma rĩu ngaugaga haleluya haleluya haleluya. Amen. Nĩ igana gatagatĩ kanyu mareciria no mahote gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũtakũmakania ũrĩa ũraigua. Nĩ mũrangenia. Andũ ta 10 nĩo moya moko igũrũ wega. Aingĩ anini meka ũũ, macoka maigua ta matarĩ na ma. Ndikũreke mũinũke nginya mũnyite ũhoro ũyũ. No wĩke ũrĩa kwagĩrĩire gũtakũmakania ũrĩa ũraigua. Rĩu ũndũ ũmwe ũrĩa warĩ thĩna wakwa rĩ, Daudi angĩandakaririe. Ndakaga rũthingo gatagatĩ gaitũ na ndiamwaragĩria, nĩ ndakũhingĩrĩria. Ndũkũndakaria rĩngĩ. Nũrĩ weka ũguo haha? Rĩu o rĩrĩ ndaka rũthingo rwakinya nuthu rĩ, Ngai agatũma ndĩrũmomore. Na agacoka agatũma ndĩmwarĩrie. Ũreyũria atũmaga ũmwarĩrie atĩa? Rĩu ti gũtũma atũmaga, no ningĩ tondũ nĩ nyendete Ngai rĩ, nĩ nyendaga gwĩka ũrĩa arenda njĩke. Nake Jesu akiuga, angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩathĩkagĩra maathani makwa. Hihi nĩ mwanjigua? Jesu akiuga, angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩathĩkagĩra maathani makwa. Ndaugire angĩkorwo nĩ mũraigua gwĩka ũguo. Augire angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩathĩkagĩra maathani makwa. Na ndaugire mwathĩkĩra maathani makwa nĩ ndĩmendaga. Nĩarĩkĩtie gũtua itua rĩa gũtwenda ona rĩrĩa twatũire mehia-inĩ. Na no mũhaka na ithuĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu kĩnene atũhete tũmwathĩkagĩre gũtakũmakania kana nĩ tũraigua wega kana aca. Amen. No mũhaka ũikare na mwĩcirĩrie ũrĩa wagĩrĩire. No mũhaka ũcenjie meciria maku. Ĩ hihi ũngĩka ũguo? Ĩ hihi ũngĩcenjia meciria maku ũtukũ wa ũmũthĩ? Uge ndigwĩtigĩra, ndigũikara rĩngĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua. Ngũikara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa maũndũ marĩa ndĩraigua. Nĩ ndĩ ibuku rĩega mũno rĩtagwo Gũikara Ũtagũtongorio nĩ ũrĩa ũraigua. Kwaria ma ngoragwo na mabuku mega ma maũndũ mothe. Tondũ ndarĩ na hakuhĩ mathĩna mothe marĩa mũngĩkorwo namo. Ngwĩciria Daudi aikarĩte na mĩthemba 20 ya mũtumia. Tondũ ndacenjagia hanini agakorwo na mũthemba ngũrani wa mũtumia. Ngacoka ngacenjia rĩngĩ akagĩa mũtumia mũthemba ũngĩ. No rĩu ena mũtumia mwega mũno. Nĩũĩ aikarĩte harĩa na ahũgũkĩra peni amũria atĩ nĩ atĩa uga. Na ndĩna maikroboni. Anjĩraga matũ make matirĩ na thĩna atĩ niĩ nĩ niĩ njaragia kahora. Igai meciria manyu harĩ maũndũ marĩa magĩrĩire, maũndũ marĩa mega. Nĩũĩ tigaga gwĩciragia o maũndũ marĩa mahĩtanĩte na ciana ciaku. Ũngĩciria ũhoro wa macio manini mareka wega. Ririkana nĩwe wendaga kũgĩa na ciana. Tiga gwĩciria o maũndũ marĩa matarathiĩ wega na mũndũ ũcio ũkũhikĩtie. Wathaithaga Ngai akũhe mũndũ rĩu wĩ nake. Na nĩũĩ angĩkorwo ndũramwenda rĩ, hena mũthuri kana mũtumia wĩna ihoru handũ ũngĩmũgũtha moko-inĩ maku. Wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mega. Cenjia mwĩcirĩrie waku na ũige meciria maku harĩ maũndũ marĩa marĩ igũrũ. Rĩu rekei tũthome maandĩko mangĩ matarĩ na cama mũno. Ũtukũ ũyũ nĩ wa maandĩko matarĩ na cama. Petero wa mbere 4:1 na 2, Bibilia Amplified. Nĩ ũndũ ũcio tondũ Kristo nĩ anyaririrwo mwĩrĩ-inĩ rĩ, njetereire mekĩre harĩa igũrũ tondũ nĩ ndĩrenda muone. Petero wa mbere 4:1 na 2. Petero wa mbere 4:1 na 2. Na Petero wa mbere 4:1 na 2. Nĩ wega, nĩ ũndũ ũcio tondũ Kristo nĩ anyaririrwo mwĩrĩ-inĩ rĩ, o na inyuĩ kĩhotorei mũrĩ na meciria o ta macio arĩ namo, kũnyarirwo mũkirĩrĩirie handũ ha kwaga gũkenia Ngai. Tondũ mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũnyarirwo mwĩrĩ, na ndiraria ũhoro wa gũkua ũhoro-inĩ wa ũmũndũ waku we, ndĩraria ũhoro wa ta ũrĩa ndĩraugire, ndiraria ũhoro wa icanjama, aca, ndĩraria ũhoro wa gwĩtĩkĩra gũkua ũmũndũ-inĩ waku. Akiuga nĩ njigĩte meciria makwa. Nĩ wona nĩ ũndũ wa bata mũno kũiga meciria maku maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩire. Wĩte mũcemanio. Ta rĩu Mike na Penny mombũkaga mbere itũ hanini na magatwethera mũkawa na magabanga maũndũ haha na harĩa nĩgetha twakinya gũkũ twĩcirie ũhoro wa kĩgomano. Na koguo nĩ njũragia Penny ũrĩa mũkawa ũhana, na nĩ arambĩte gũkira hanini aracoka arauga nĩ mũnene. Na niĩ ndĩrauga oh, na atĩa ũngĩ aranjĩra nĩ mũkũrũ hanini. Rĩu kuma hau ndĩramenya kwagĩa thĩna o rĩmwe, koguo ndĩrahoya itanakinya kuo. Ngai ndakũhoya ũndeithie ndigatete nĩ ũndũ wa kĩndũ o gĩothe rumu ĩyo, nĩ tondũ nĩ ngenete nĩ gũkorwo gũkũ na nĩ ũhete mweke wa gwĩka ũũ. Amen. Ndĩrera meciria makwa itanakinya mũkawa-inĩ atĩ ndikũreke ũndũ o wothe ũndakarie. Amen. No wĩre meciria maku rũcinĩ ndikũreke mũndũ o wothe kana ũndũ o wothe ũndakarie ũmũthĩ, nĩ tondũ gĩkeno kĩrĩa Mwathani aheaga nĩkĩo hinya wakwa. Hihi nĩ ndĩrateithia mũndũ? Nĩ wega, tondũ mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũnyarirwo mwĩrĩ arĩ na mwĩcirĩrie wa Kristo nĩ atiganĩte, nĩ atuĩte itua rĩa gũtigana na mehia, nĩ atigĩte gwĩkenia we mwene na gũkenia andũ a thĩ, na rĩu akenagia Ngai. Nĩ ũndũ wa ũguo mũtũrĩre wake ũrĩa ũtigarĩte wa gũtũra gũkũ thĩ ndarĩtũraga nĩguo ahingagie merirĩria moru ma mwĩrĩ, no arĩtũraga nĩguo ekage ũrĩa Ngai endaga. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Jesũ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa amenyaga atĩ kĩ mbere yake nĩomĩrĩire gũkua mũtharaba-inĩ. Na ũguo nĩguo ingĩenda ithuothe twĩke, tũmĩrĩrie maũndũ maya tũrorete mũcara ũrĩa ũigĩirwo arĩa meharĩirie kũrĩha thogora wa kũgimara kĩroho nĩgetha Ngai ahote kũmahũthĩra. Indo cingĩhũthĩrwo nĩ Mwathani witũ. Nĩ ngũcokera, indo cingĩhũthĩrwo nĩ Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũratwarana. Nĩ ihinda rĩa gũtigana na tũmĩnyonyi twitũ, tũkombe twitũ twa twana. Niĩ na Daudi twĩna gacũcũ ka mĩaka 3.5, nĩko kanini mũno harĩ tũcũcũ twitũ 12. Na keraga aciari ake ndikenaga mũkĩnjĩra aca. Na niĩ ndĩreciria nĩ kaba ũcio ũrakwĩra ũrĩa araigua arĩ o mũnini. Ndikenaga mũkĩnjĩra aca. Agacoka agacokera maũndũ marĩa eragwo, akauga nĩ mũbataire kũngirĩrĩria hanini. Kana rĩngĩ akauga nĩ mũranjarĩria ũru. Tondũ nĩ ũĩ onao nĩ mamwĩraga hau nĩ waria ũru. Rĩu harĩ kana ka mĩaka 3.5, ũcio nĩ ũndũ mũthaka, no ti mũthaka wĩna mĩaka 50. Ti ũndũ mũthaka angĩkorwo ũkoretwo kanitha-inĩ mĩaka 15. Hĩ, ndakwĩra nga nĩ bataire gũka gũkũ maita maingĩ. Ndĩrageria gwĩciria ũrĩa nguga thutha ũyũ. Rĩu tũmaũndũ tũnini twa marĩa tũiguaga na marĩa tũbataire gũtiga mwena ũcio ũngĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũyũ tũiguaga wa atĩ no mũhaka ngenie andũ hĩndĩ ciothe, ngenie andũ othe. No ũrĩ wageria gũtuĩka mũndũ wa gũkenia andũ? Ndũgateanĩrie mũtũrĩre waku nĩgetha ũkenie mũndũ. Ũtangĩtĩkĩra kũgĩa ndũgũ nawe angĩkorwo ndũkũrekia gũtongorie. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũũru ũngĩũka ũngĩtua itua rĩa kwĩhanda na kũregana nao? Matingĩenda gwĩtanio nawe rĩngĩ. Rĩu ona ti ũrĩa atĩ mamakagio nĩwe mũno angĩkorwo no magĩire ndũgũ nawe, angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra magũikarĩre. Wendani ti gũikarĩra andũ arĩa angĩ. Ngai ndaikaragĩra andũ. Mũndũ wothe nĩ abataire kũgĩa na wĩyathi, na to ũguo wiki, nĩ ũkaga gũkinya harĩa wagĩrĩire gũkinya angĩkorwo ũgũtũra mũtũrĩre waku wothe ũkĩgeria gũkenia andũ. Amen. Agalatia 1:10 Paulo akiuga atĩrĩrĩ, ngiuga ũguo rĩ, kaĩ arĩa andũ ndĩrenda kwĩyendithia kũrĩ o? Kana nĩ kũrĩ Ngai? Ndĩrageria gũkenia Ngai kana andũ? Korwo nĩ andũ ngeragia gũkenia rĩ, ndingĩkorwo ndĩ ndungata ya Kristo. Akiuga, maũndũ marĩa ndathĩrĩirwo nĩngĩateire rĩtana rĩakwa korwo nĩ andũ ndageragia gũkenia. Ĩ nakuo gũtoria ruo rwa andũ kwaga gũkũnyita wega. Ũcio nĩ ũĩ harĩ niĩ, ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Tondũ nĩ rĩrĩa ũrageria kwĩrutanĩria o ũrĩa ũngĩhota, no andũ matiranyita kana magagwĩcirĩria maũndũ matarĩ ma ma, kana makauga maũndũ matarĩ ma ma. Na nĩ ũĩ no tũtuĩre mehia, nĩ tũbataire gũtuĩra mehia, no ningĩ tũtibataire gũtuĩra andũ cira tondũ tũtiũĩ ngoro ciao. Na Musa nĩ harĩ maandĩko maugaga atĩ eciragia atĩ andũ ao nĩ makũmenya atĩ Ngai amwĩtĩte amarute ũkombo-inĩ, no matiamenyire. Rĩu nĩ ũĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio, na nĩ ũĩ kwaria ma, rĩrĩa Ngai anjĩtire kũhunjia nĩ ndakenire na ngĩcanjamũka mũno, na ndeciragia andũ othe nĩ magũkenera ũndũ ũcio. No nĩ ũĩ matiakenire, marĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kũnyonia ndiagĩrĩire gwĩka ũguo. Ũndũ ũrĩa wa mbere nderirwo nĩ atĩ wĩ mũtumia. Rĩu nĩ ũĩ ũndũ ũcio naniĩ nĩ nderĩte Ngai, ngĩmwĩra nĩwe Mwathani ndĩ mũtumia. Ũreciria Ngai ndamenyaga ũguo? Ndiũĩ hihi no gũkorwo Ngai nĩ angĩahete mũthuri wĩra ũcio korwo nĩonete ũmwe ũrawenda, no ndiũĩ. Nĩ ũĩ ũrĩa ngoretwo ngĩka mĩaka 45 nĩ kũruta wĩra, no nĩ ngoretwo ngĩkenera wĩra ũcio. Ndingĩhota kwananga mũtũrĩre wakwa. Na nĩ ũĩ Mwathani angĩenda kũndwara mũciĩ rũciũ rĩ, nĩ ngoretwo na thabarĩ njega na nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ. No ngwĩre kĩndũ kĩmwe itagakua nakĩo nĩ kwĩrirĩria. Amen. No ningĩ andũ matitaũkagwo nĩ ũrĩa ndĩreka, matinyitaga. Ũmenye nĩ twarĩirwo nĩ arata tũkĩrwo tume kanitha ũrĩa twathiaga. Warĩ ũndũ wa ruo, warĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ, ĩndĩ rĩu ndĩ mũkĩra ũcio ũngĩ wa maũndũ macio. Na ndĩna arata nini rĩu, arata maigana ũna. Nĩ ndamũkĩra thengio. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga maita maingĩ atĩ Ngai nĩ mũheani wa mĩcara. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.